Thikũ ĩmwe thutha wa mũtongoria wa ngwatanĩro ya AZIMIO la UMOJA Raila Odinga kũrutĩra thirikari mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, atongoria amwe na wa thirikari nĩmanyũrũrĩtie mũkana ũyũ makiuga ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkinyanĩra makĩria kuona watho ũyũ nĩwambĩrĩirie kũrutithio wĩra honge-inĩ itiganĩte. Koguo handũ ha moke mbunge nĩguo maikie kura marege kĩrĩa matarenda matiarĩ kuo, they were not there. Na koguo gũcoka tũrutĩte wĩra ũcio wothe kuga atĩ tũteanĩrie watho ũcio wothe, it's just being dishonest na few and tũrona marenda kũ-destabilize bũrũri. Koguo mangĩtũtiga tũrute witũ nao marute wao nĩ wa kũhũyũka mũthenya mũgima na ithuĩ matũtigĩre wĩra ũrĩa twereire andũ a Kenya tũkũruta gũcokia economy harĩa yatigirwo yathũkio nĩ Raila ũcio na Uhuru wa Kenyatta. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ mwena wa Kamũkũnji, mũtongoria wa AZIMIO Raila Odinga aragwetire thirikari ta gũkorwo ĩtegwĩciria mũingĩ wa bũrũri na njĩra njega, ũndũ ũrĩa mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge gĩkĩgĩna kũrĩa Kimani mateanĩirie makiuga AZIMIO nĩyo ĩtarĩ na ũmenyo wa gũkũria bũrũri. Ngwenda gũ-promise andũ a Kenya kahinda gatarĩ kũraya maũndũ mikakati ĩrĩa twĩkĩrĩte andũ nĩmekwanjia kuona maciaro. Twatũire twaragia ũhoro wa fertilizer, nĩwona mbembe iria ciĩ mĩgũnda rĩu na fertilizer ĩyo mĩeri ĩngĩ ĩrĩ ĩtatũ mbembe ici cigũkorwo ikĩũma ikĩthĩo andũ makĩrĩa, bei ya mũtu yanjie gũcoka thĩ o ũrĩa twameraga. Koguo maingĩ nĩ maũndũ ma kahinda. AZIMIO they just maratuĩka ũrĩa tũmoĩ, andũ a maheni, andũ a mislead the public, tondũ mararĩ part ya process ĩno yothe na nginya out of the 102 clauses iria ci thĩinĩ wa Finance Act ĩno, iria marakararirie kana iria makararirie ciario igĩrĩ na icio ingĩ ciothe nĩ maikirie kura. Kũringana na ĩrĩa ya ritana rĩa Odinga kũrĩ mũingĩ akĩmoria matikarehe magoti na mũbango wa gũthararia thirikari na bũrũri, ũndũ ũrĩa mategwĩtĩkĩra ũhanĩke gũkũ morĩtie mũingĩ gwĩthemana na mĩario ta ĩno na kũrũmĩrĩra mawatho mothe ma thirikari. Gũthũkia economy kana gũ-sabotage economy ti gũthondeka bũrũri nĩ kũũthũkia, na andũ a Kenya ti akĩgu nĩ moĩ. Andũ a Kenya nĩ moĩ waga kũrĩha magoti ndũgakorwo ũrio atĩ Raila augire niwe mwene kĩũmbe mũndũ kĩũmbe ũkũrio igoti ũregete kũrĩha nĩkĩ na hathara nĩ kũrĩ we. Harĩ ndũmĩrĩri yake, Odinga ningĩ aroririe mũingĩ gwetha njĩra cia kũnyihia ũhũthĩri wa maguta ta gũthiĩ magũrũ nginya mawĩra-inĩ mao, ũndũ ũrĩa atongoria maugĩte no ũkorwo na kĩguni kũrĩ bũrũri ũngĩkinyanĩra no makaũteanĩria ta gũkorwo ũtangĩhotekeka kuona Kenya aingĩ maikaraga kũraihu na mawĩra mao. Kũrĩ andũ njũĩ maikaraga Moro taũni mathiaga kũruta wĩra Naikuru, gũtirĩ hĩndĩ ũngiuma magũrũ kuma Moro nginya Naikuru. Kũrĩ andũ maikaraga kũndũ ta Thika na magoka wĩra kwendia nguo Gĩkomba. Mũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ angiuma Gĩkomba athiĩ nginya Thika magũrũ. Koguo matigecirie tondũ kũrĩa maikaraga mena luxury ya gũikara kuo na kwa wĩra, koguo no mawoko, matigecirie ũguo nĩguo Akenya arĩa angĩ mahana. Watho ũyũ wa kĩgĩna ũrĩ na icunjĩ 102 iria ciendekithĩtie mawatho ngũrani ma kũrehera bũrũri mũigana wa ciringi birioni 311 cia kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka ũyũ. Noguo mũrũgamo wa thirikari wa atĩ ndĩkũũteanĩria kuona kĩhĩri gĩa tabarĩra iria Akenya makoretwo magĩtira batara kĩgĩna gĩkĩ. Koguo hena magoti maingĩ mũno matuĩkĩte reduce thĩinĩ wa watho ũyũ. Koguo kuga atĩ ũteanĩrio wothe nĩ kuga atĩ ona maũndũ macio mothe mena benefit icio nyingĩ nĩ matuĩka magũteanĩrio. Koguo ũndũ ũcio ndũngĩhoteteka na tũtingĩtĩkĩra ũndũ ta ũcio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunyũ.